athwa kuramata andu aria mari mawathe na andu 10 gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũmbunge Ongondo Were. Today, I stand before you with significant findings from comprehensive ballistic investigations regarding the tragic demise of Hon Charles Were. I also extend my appreciation to Kenyans with disability who have waited patiently for this moment. Kwa watu ambao wako na pesa wanaona ni kazi kidogo, lakini kwetu hiyo ndio tunaita bottom up. Ndio ni atia magwika togo mabije gutunga ciana ciao cukuru macire cukuru macire muci aikaria cio ono matina nyuma sai ucine matire kindu mangiria mareherwo irio ni andu a wendi mwega. Nĩ mathaa mangĩ mega ma mĩaraho ndĩrakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũndũ ũmwe akuĩte thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ nacio bamĩrĩ 10 kahamũrithio mĩciĩ yao itũũra-inĩ rĩa Mirera, Sweet Waters na Nyuki. Nĩ kũrũmĩrĩra gũtua kwa ndemu ya Mirera Hwaĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraurire mwena ũcio. Tuthiĩ kuona njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ agĩtũmenyithia maingĩ megiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Gĩthui. Nĩngĩ mũno ũranyamũkĩra wega itũũra-inĩ rĩa Mirera gũkũ nĩ mwena wa Sweet Waters Laikipia ya irathĩro kũrĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũkĩraire mbura nene ũũ atĩ mĩciĩ makĩria ya 10 nĩ ĩtonyete maĩ na aikari maĩtuĩka a gũthama kana gũkĩehera gũkũ nĩ amu kwĩna mũiyũro thutha wa ndemu ya Mirera gũkorwo ĩkiuna na igũrũ wa ndemu ya Mirera gũkorwo ĩkiuna taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩ mũndũ ũrakorio agĩte muoyo wake kumana na gũkuo nĩ maĩ ũtukũ wa ira na hĩndĩ ĩyo gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari gũkũ makorwo makĩnjĩra hihi rĩ marona atia kana nĩtha kũrathire ajĩra marĩtwa maku Gĩtagwo Mark Mataha nĩ mũthuri wa itũũra wa area ya Mirera B na nĩkuo ndemu ici ciunagĩra. Ndemu ici ciunaga o hĩndĩ ya mbura na twanageria ũrĩa tũngĩthondekerwo ndemu ici drainage yacio ĩkorwo ĩthondeketwo wega ũndũ ĩtekũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mĩciĩ ta 10 na andũ acio nĩ mathĩnĩkĩte mũno tondũ ona ciana ona ndiũĩ nĩ atĩa magwĩka tondũ mathire gũtũnga ciana ciao cukuru macire mũciĩ tondũ ona aikari acio ona matinanyua cai rũcinĩ matirĩ kĩndũ mangĩrĩa mareherwo irio nĩ andũ a wendi mwega. Asante sana. Tunyitane na ũngĩ nawe tũrĩa kũhana atĩa na hihi rĩ mwana kaya tondũ tithĩ na tiri ta mbere. Okay, hamwe twajĩtagwo Macharia Super mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Mirera. Mathĩna ũyũ nĩ thĩna ũtuĩkĩre nĩ wa gwĩcokagĩra o hĩndĩ kwĩna mbura nene. Na tũgathiĩ tũkageria kũrĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nĩ ndĩratũteithia. Tũgĩthiĩ kũrĩ thirikari nene ĩkĩaga gũtũteithia. Tũgĩthiĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩkaremwo nĩ gũtũteithia. Ũmũthĩ gũkĩroka gũkĩa nĩ tũrokire na kĩmako twakora mĩciĩ 10 irio ciao na mahiũ mao nĩ marokire gũthiĩ na maĩ na andũ acio tũrahoya andũ wendi mwega mamateithie tondũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ o hĩndĩ hingo ciothe kwaura mbura na tũgeretie gũthiĩ kũrĩ thirikari tũtige twateithĩka. Okay. Thengiũ mũno na ũguo nĩguo gũikaire gũkũ acio no maikaria gũkũ arĩa angĩ makĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia kĩrĩa gĩkĩhonokio no ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna mũiyũro mũnene gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mirera nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra naguo. Gĩtwo Gĩthui wa Wairimũ gĩcokire mwarĩ studio tũthiĩ na mbere na mohoro. Nĩ ngatho mũno Gĩthui ũgĩgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na icio. Mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte namba ya ekũĩrwo arĩa makuruhanĩte na gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Ongondo Were rĩu ĩkinyĩte andũ 10 thutha wa andũ angĩ erĩ gũikio ngono Hwaĩ. Kanja nĩongereire kuga hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gũikio ngono ekũĩrwo acio angĩ erĩ Hwaĩ mũcinga ũrĩa wĩhokekete wahũthĩrire nĩ ũrahithũririo ũrĩa ningĩ ũrehokeka nĩguo ũkoretwo ũgĩtũmĩka harĩ ciĩko cia ũici kũndũ gũtiganĩte. Na Kanja aheanire ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩa mauma hamwe na mũnene wa mbũtũ ya ũtuĩria DCI Amin Mohamed na mwandĩki mũkaru ministeri-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Raymond Omolo. Na Omolo nĩeranĩire nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra ageria ngero ĩno nĩ mahithũrio maya magĩthiĩ na mbere. Mwĩrĩ wa Were nĩ ũkinyire nginyagia mwena wa Kabunge
meharire-ini ma mathiko make muthenya wa rucio. Today I stand before you with the significant findings from comprehensive ballistic investigations regarding the tragic demise of Hon Charles Were. The ballistics report we have received unequivocally links the six-month pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also refutes its involvement in the series of other criminal activities. The last suspect that was arraigned or arrested was yesterday night, so it will be a bit premature to conclusively or to even to speculate what the actual motive is before full investigations and of course interrogation is done. Riu twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kuria mucini wa Vatican gumenyithie maria marathie na mbere na riboti ya ica ikuhe irauga ati nginyagia riu makadino aria matunganite ni undu wa gucagura Pope mweru matire marakinyaniria kuiguana uria ugutuika Pope na riboti ica ikuhe cirauga ati Ndogo Njiro ni akorwo ikiuma thiini wa Keheriga Sistine Chapel kuria mihango no ikoretwo igithie na mbere. Mihango ya wikia wa kura irokire kuroka rucini rwa umuthi kindu thaa 2:30 cia guku bururi-ini thutha wa kura ya mbere ya hwaini wa muthenya wa ira kwaga gukinyaniria muhotani na umuthi rucini ni makorirwo magikia kura makereka mere uguo gukinyeria riu ni kura maita matatu cirikitie guikio gutari kurakigia na Pope na ndogo iyo nirikirie kuoneka thiini wa giikaro kiu gia Sistine Chapel kindu thaa 5:50 thaa cia kuu Vatican na riu kiria kuratuika guguthie ni ati makardinali 133 aria maragitwarithia na mbere mihango eno mekwamba guikiria hanini no ni megucoka macokererie mathaini ma miaraho mawacokerere mihango iyo o ringi onginyagia riria megutigirira ni magia na baba mutheru na gukorwo gukiuma Ndogo Njeru. Andu makinya 15,000 nio magomanite thiini wa kiaro-ini gia St Peter Square niguo gweterera kana hihi niguo gukigia na Ndogo Njeru na mamenye kuna ati ni kwagia na Pope mweru na ni ndeto tuguthie na mbere na kurumania nacio na tugwikara tugikumenyithagia o ta uria cigukorwo cikiyumiria. Shesheni hakuhe nawe. Tuhunduke guku bururi-ini kuria mutongoria wa bururi William Ruto ekirire kirore watho wa kuramata andu aria maikaraga na mawathe bururi-ini. Ni watho uria utariri ihoto cia andu aria mari wathe honge-ini cia githomo, mawira, ugima wa mwiri, uteti gwata maovici-ini na Ruto riu ningi ni akindirite watho wa kugaya kigina makiria kuri thirikari cia matura watho uria kwotithia thirikari cia kaunti kwamukira kigina makiria niguo kurehe uigananu hari utonga wa bururi. I also extend my appreciation to Kenyans with disability who have waited patiently for this moment. Your relentless advocacy has borne fruit, and today you can rightfully savor the rewards of your efforts. And from my desk, let me say to all the people, fellow citizens living with disability in Kenya, this framework provides a robust, inclusive framework that provides all the necessary incentives, necessary safeguards to make sure people living with disabilities live their full lives as the rest of society. Thirikari ni iranire guthie na mbere na kwambatiria onjoria nini niguo mahote kwarahuka ta uria yamereire. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augite ona tafarira iria irakwamite matura-ini ta waki wa mabarabara ni igucokereria. Aheana uhoro akiaria mwena wa Mawingu gicigo-ini kia ubunge gia Kebeberi kaunti-ini ya Nyandarua kuria ningi atanyitwo gukorwo agicera gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga miarahuko eno. Kwa hao ambao ni watu wa chini kupata capital ama kupata pesa ya kuendeleza biashara yao ni kitu muhimu sana. Kwa watu ambao wako na pesa wanaona ni kazi kidogo, lakini kwetu hiyo ndio tunaita bottom up. Tunaita bottom, tupige wera
Vile unajua barabara zetu zilikwama hapa kwa sababu uchumi haukuwa mzuri. Iko barabara yetu hapa ya kutoka Geita kwenda Donyonjeru ilikwama, haikukwama. Niko hapa kama naibu rais wa Kenya kuwatangazia kwamba tumepata pesa ya kufufua barabara yetu na barabara itajengwa. Tuthie kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria aciari kaunti-ini yo mathingatite thirikari irekagiririe kigina gia kurugamirira mathukuru tamu ikiambiriria. Maugite arutani mathukuru-ini makoretwo makigerera ihinda iritu riria mihango mingi yahotoma ni kwaga kigina, na ni undu maugite uracokia githomo na thutha ta uria Salome Murugi aratariria. Makere guku Eldoret, aciari aya marauga ati arimu a cukuru cia muingi ni mageragira mahinda maritu kumana na mathiri maingi maria mamagomagira wona mbeca icio ciacererwo, undu uria marauga no nginya thirikari ikorwo ikirora negera mubango uria iricirikagiriria na ihenya. Maundu no maritu tugihoya thirikari na turore mwena ucio tugetha ituteithiririe mwena uria nayo iki no maugire githomo ni gia bure. Tugihoya iria ciokaga cukuru iria ugituma nigetha ciana citu itigakingatwo, na ningeomba serikali tu angalie mambo ya mashule. Hapo ndio wasasi bado wako na mambo ya shule capitation, bado iko na problem. Mambo ya debate waangalie mambo ya capitation, na hiyo ndio tu ningeomba serikali angalie hiyo maneno. Tunapata watu wako na shida iko mingi, na ile shida iko naye ni kwa sababu serikali ijatoa pesa, na ile pesa serikali ijatoa mpaka mashule ndio hii ijalipa capitation kwa mashule ile suppliers hawajalipa. Sijui hii citizen pesa ikienda inakuanga namna gani, sababu unakuta watu wako na shida kwa street, hakuna pesa kabisa. Circulation iko chini sana, hakuna pesa. Ni kwa sababu gani? Serikali imeenda kukaa na pesa huko na itoi. Nigi aciari aya maugite ati ikiro cia githomo ciahota gucoka thukuru-ini icio cia muingi angikorwo mbeca icio ni irithiaga na mbere gucirithirio. Makiuga ati aciari mahinda-ini maya ni magumirwo ni mahinda maritu na matingihota kuriha mbeca makiria cia bithi tondu makoragwo mehokeire mbeca icio niguo irugamirire githomo gia ciana ciao. Aria mari utongoria na mutongoria uria wiho thaa ici ri mareciria muno uhoro wa mundu wao ni giki ni kindu andu mamenyerete. Uguo ri ithuĩ turabatara capitation tondu uhoro wa mani ati ona muciari ucio ri wati wa mandari na kindu. Uguo ni ta kuga atiri githomo kiria ciana irathoma ni kwaga gikwaga. Kuma kaunti ya Uasin Gishu nditagwo Salome Murugi. Tukiuma thiini wa kaunti ya Uasin Gishu tuthie Kajiado kuria andu aria mahuranagira iturwa ngathini itiganite kuma kiti gia MCA nginyagia ambunge magomithanitio mwena wa Rungai niguo mamukira mathomo megie utongoria. Oho no mathomithitio uria mangihota gwikuruhania na muingi niguo matigate kioneki kiao gia gutongoria. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Mwena wa Rungai Kajiado ya rugongo nikuo aria mahuranagira iturwa cia utongoria mwena uyu magomithanitio na kwamukira mathomo megie maingi na utongoria mwega na mitaratara ya kuingira matura-ini kuhoya muingi kura. No tukite guku kurora mateta maitu ta andu aria magwire na gucokaniriria na kumaniriria na kuga nitukuhota gwibanga rita ringi riroka ria 2027 tondu hena andu aria no maraigua thini wao mari na undu wa gutuika ajumbe gutuika atongoria na marenda gwika undu ucio na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nituma na mathomo kuma CMD na nituma na mathomo makuruta kumenya mateta maitu uria tungĩhota kumarehe mbere na mamenyekane. Twakishia maundu maingi ta andu aria marugamĩrĩte cia MCA aria marugamĩrĩte cia bunge women rep na ndio twacokanĩrĩria meciria hamwe na tuga atiri no turenda gutuika atongoria. Thiini wa mucemanio uyu niho gukurikanite bata wa mururumo wa ciama cia kiuteti hoka ni ithurano na oho mathina mangi maria makoretwo mari muhinga kuria huraniri iturwa aingi. Gukora ringi ni tuingiraga thiini wa mwito wa siasa utari na knowledge utari na know-how ya kumenya uria njagĩrĩirwo ni kudrive siasa ciakwa, na ndakora gwĩ kundu kwingi muno tukoragwo tukimesi na tugakorwo tukilose our opportunity tondu wa maundu matiganite, kwaga ugi na kwaga umenyo. Kuna wale wanataka kuwa pro government, kuna wale wanataka kuwa pro wa Munyoro na kuna pia wale wanajiita the third force. So amongst them tulikuwa tunasoma kwamba utajiweka wapi ndio next time uweze kuwa kiongozi ambaye ataweza kupata hicho kiti. Na kuona kumamaga guthukirwo mĩeke ya utongoria matiyũkagio na njĩra igwete matura-inĩ, wendi wao wa gutungatĩra mũingĩ nĩguo matindĩkagĩrĩria kũrĩ mũingĩ marĩ na itanya no makamahe mweke ihinda rĩa kinya. Hĩndĩ ĩrĩa wageria bahati yaku tondu wina mwito wa kurugama kiundu kiu ni gutindikaga nginya na mahinda mothe
wothe wathi wakora andu maikarite handu ni wenda kwaraniria nao kenda kumenya uria mareciria uria marenda na gatagati-ini kau no ho rimenyaga andu uria maragukua na uria maragwiciria mothe kenda wa ikumi moritie atongoria aria mari wathani-ini kurutira mwingi wira na njira igwete. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba viongozi wale ambao wako mamlaka wachangamuke, sababu kama matarajio yale yetu ambayo tuliweka kwao haitatimia, basi tutaamusa hiyo matarajio tuweka kwa wale viongozi wengine. Ngiribotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetwo Bacuka wa Kiari. Muthia ikiro cia mathomo ni itanyitwo kugacira na gikiro kinene gicigo-ini kia mbunge gia Kiambu thutha wa mathukuru mothe mande kwehererio bithi mubango uria urakinyanirio kuhitukira kigina kia ukuria wa matura. Wero wa Mwangi atutirihire na icio. Aciari arĩa marĩ na ciana mathukuru-inĩ ma ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa marĩhi mothe ma gĩthomo thukuru-inĩ icio kweherio na kũrĩa marĩrĩhagwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Mũmbunge Macua wa Ithaka nĩwe ũheanĩte rĩanĩrĩra rĩrĩ. Tiri mwana gũkũrĩrĩaga na bijugu ciothe cirĩrĩagwo nĩ CDF tũgũtũma gũkĩrwo na tũkima ũcoko launch program ya TAPTI gũcoka atĩ mwana arĩrĩaga ciringi 20 akahota kũrĩa na akanyua coro na ngĩkema karĩa mũcere na ndengũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa St Peters Duberi, Macua augĩte arongoreirie gũtigĩrĩra mwana wothe nĩona mweke wa gũthoma harĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na kwambararia ikĩro cia mathomo Kiambu mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Elimu Shua na Macua. Nĩndamakaga mũno ndathiĩ ndatũra matũra ngona ciana cingatĩtwo nĩ ũndũ wa fees. Ndĩreciria mũno tũranyitana na komiti ya CDF tũroka na mũbango ũcio wa kuga atĩ kana kũbanga atĩ ciana citũ ciothe cia secondary school day secondary citiheagwo na thururu. Mũtaratara ũrĩa aciari matũgĩrĩtie makiuga atĩ nĩ kũmaũra mũrigo mũritũ wa gwetha bithi rĩrĩa makoretwo na ihinda iritũ nĩ ũkunderu wa mbeca na kwambatĩra kwa ngarama nene ya mũtũrĩre. Bithi nginyagia gĩa kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũkona gũtikĩrĩ, mĩciĩ-inĩ gũtikĩrĩ, rĩu twacoka tũkona ciana citũ ikoka mũciĩ cukuru cingatwo. Enete mũno nĩ ĩratũhũthĩria mũrigo wa mbeca, rĩu ciana itigũcoka gũtĩra cukuru nĩ kwaga mbia tondũ aingĩ nĩ maragaga school fees. Korwo nĩ chance ĩho twaheo nĩgetha mũndũ wothe aingĩre kĩrathi na atuĩke wa gũthoma, ko tũrakenera Ngai tondũ andũ makorwo me thukuru na ũguo nĩguo mũiganania wa andũ othe wa gĩthomo andũ na mathomo. Arutani maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ikĩro cia mathomo na ciana nyingĩ nĩ cirateaga mahinda maingĩ rĩrĩa cingatĩtwo nĩ ũndũ wa bithi. Performance nĩ kwambatĩra tondũ ciana gũkorwo hihi nĩ ciatũmwo mũciĩ itarĩ igĩre mbeca nĩ irathiaga tene igaikara mũno. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Duberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho. Onende kũria thirikari na mbunge mahe akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ Dr. Bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku kuma matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
mathaa uramenyithio ni Inoro FM hiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Aya, ngima erikanaga to ngima nĩ ngima erugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ urugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka. Mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyokabi oyu he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici ngundi ĩrĩa kũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tigoro ũguo, ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Tathikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũrehire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na ndawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1 kethiĩ nduka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo mena natural hair, angĩ magekĩra dreadlocks, sister locks, angĩ magaikara na gacuĩrĩ kenjetwo. Nĩ wega ũgatigĩrĩra njuĩrĩ yaku nĩ wa maintain na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ mũcong'i mũno gũkorwo wĩna dreadlocks igacoka igakũrĩrĩra, gũkorwo wĩna sister locks ironeka ta irathio igĩcekehaga nĩ tondũ ndũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa kwĩna salon njega nĩ ũthiaga ũkona andũ acio nĩ marakũhe appointment, ona magagũtũmĩra ndũmĩrĩri ya gũkũririkania atĩ nĩ tũbatiĩ gũthondeka njuĩrĩ yaku. No ũkĩmaheaga rũtha reke rĩrĩa megwĩka styling yao matigatuĩke nĩ mekũgucia njuĩrĩ ĩyo ĩwatuĩkange. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Naguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũkorwo tũkĩrikĩria hamwe. Ndĩ mwega nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie akamenyerera na akangitĩra na akanyonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ wa kwĩhokwo rĩu na hingo ciothe tene ona tene, ameni. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja, nĩ kwĩhoka Mwathani, nĩ gwĩtĩkia Ngai, nĩ kwĩrekereria kwĩ Ngai agĩtũrũmbũiya na agĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na mĩnyamaro-inĩ yothe na mathĩna-inĩ mothe. Ona nokĩo tũkaina njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. No kĩrĩ harĩa hothe ũrĩ ũka tũtwarane, ũka tũmanĩrĩrie, ũka twĩkĩrane hinya, ũka twĩhoke Mwathani, ũka twĩtĩkie Mwathani, ũka twĩrekererie kwĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ atũrũagĩrĩra mbara ciothe, ona ningĩ agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩtũmenyagĩrĩra. Nĩ tondũ nĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ andũ manekora maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ magakora mehaceke mũno makĩria, ona to ũguo ningĩ tũgagĩkora moritũ-inĩ maingĩ, no Ngai no agitagĩra andũ ake. Na we ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wanagũkora
na mũritũ mũno makĩete no ũhoro wa kũrĩa mwena wa Nyanyuki Sweet Waters ũrĩa mbora demu ĩraihũra ndũmwe no mwaratemwo na pore kũrĩ family ĩyo na arĩa angĩ mĩgũnda yao na mĩciĩ yao na maũndũ marĩa mangĩ ona ũkaigua rĩngĩ mahithũkĩra mangĩ marekwo ona maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere no nĩ atĩrĩrĩ gatagata-inĩ ka ruo na mathĩna gatagata-inĩ ka wagi na menyamaro gatagata-inĩ ga kũrwara gatagata-inĩ ga gũthĩnĩka gatagata-inĩ ga ciũria nyingĩ ga stress na depression na wagi wa mbia na mawĩra gũthũka nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake tarora ũthi maandĩko-inĩ ũrore ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa Babyloni na nĩ atĩ o hĩndĩ ĩyo gũkaritũha mũno makĩria Ngai no okaga na akamomĩrĩria na mũnabii Isaia nĩ aratwarĩrio na ithuĩ ũrĩa marĩirie matukũ macio no horo ũyũ ũgĩtũkinyĩrĩra no gatũkinyĩrwo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbaro no rĩ kũrĩa ũthondekeirwo gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo ningĩ wĩcira-inĩ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova naguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu umaga kũrĩ niĩ nĩ mwathani ũratwĩra ũrĩa tũrũagĩrĩra ũrĩa tũhatũraga mathĩna-inĩ Ngai ũrĩa ona agitagĩra Isiraeli ona ningĩ ũrĩa marũmbũyagia ona ũrĩa kwarahũkaga thũ nyingĩ ona ũrĩa maũndũ mokaga maritũ ona ũrĩa manyitĩtwo mĩgwate na Ngai akamarũĩrĩra na akamanyamarũra na akamahatũra maũndũ-inĩ macio mothe mathiaga mbere na mathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ wao na Ngai akamonekanĩra na akamaiguĩra tha na akamaririkana na agoka na akamarũmbũiya nĩ tondũ andũ manaigĩrĩrwo igenyo andũ manokererwo andũ manacambio andũ manarumwo andũ mananyenywo andũ mananyũrũrio andũ the na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru ameni 1 Corinthians I mean yetagwo karango wa mũraya na rwĩmbo rwĩtagwo gũtirĩ mũguĩ
ndakia maiki nige ndakia maiki hai muturi horia heho hau ni ndina uru na muturi ngai wa muyo horia muturi heho kwendete ndwaria ngai aturi akwendete muturi tondu wi mundu wa bata muno na nä ngå tä ä te na ndingäenda gå korwo atä ndä na mathangania ngiga ndeto icio I know of course and I respect you too much and despite everything rä ngai arä o gä tä-inä na nä mwega njä ra icio å nä kä araga å irarä buta wendie rä ga å ratinda å kä aria na å rarä kå ira må turi å horo ndirä na å ru nä rahonire how are you nä rahonire thank God ni hä ndä ä ngä rä rä u no araria na å gakinyaga mahora makwa matå makinya ndaigua rä å kä Joy boy karä å yå mwä nake karä å yå mwä nake makinya akinyaga makinya mahiå gatwakå neire å må rutage wä ra nake gatwakå neire å ũkaria thimũ ciothe na ũgathimũra ũkarĩkagia no mĩtũ rĩu no uge gwĩ tũnyite maũndũ mangĩ matarĩ mega tondũ nĩ nyamũ nyingĩ mũno cihoraga manyamũ maingĩ mũno mahoraga makinyagwo mahora karibu Joy ni ndigathaka na maguta maku na ngũbũra ngũtĩte na kwĩra ũguo niĩ reke theke rĩngĩ ndware ndware nĩkorwo kũrwara mũndũ ndaroka wĩra nĩ hega Jeff nĩ wega nĩ araigua Ngai Jeff mĩtambo-inĩ nĩ menyaga nĩ mwendaga buto ona to Jeff mwena ũ mwena ũ asa no wendaga we mwena gatega yani no wario ũguo na ira mũrakenire mũreka nginya kĩrĩa ndĩramĩiguire ira nĩguo ũkĩinaina ĩrarĩ horeru kũhorera nginya nguhĩ ho nawe korwo nĩ mũrathire na mbere ũguo twaria atĩrĩrĩ twarĩ nawe wega kũria twarĩ nake no wamenya kwĩre yusi mũndũ ndũngĩũka ndauga rĩu nĩ twamenya ũrĩthia kũũkaine nĩ tũkaigana aca niĩ ndĩretheka atĩ nĩ ũndũ wa gũgũthekera atĩ nĩ ũndũ wa kũgwa tondũ na kũgwa nĩ wakĩgũire ona Jeff ndũkĩreke mũndũ ũrĩa ũngĩ arie ngwĩre reke njarie if you talk he talk who hear who na nĩ days tu